Mwathani arogocwo nĩ ndamugeithia rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani Jesũ. Njĩtagwo Pastor Kĩngũrũ kana mũtungatĩri Kĩngũrũ, na nĩngenagĩra Jesũ nĩ ũndũ wa kũhonokia, na nĩndakena mũno nĩ kũmuona inyuothe ona kũmenyererwo nĩ Ngai. Karibu sana mwĩthe witũ gũkũ Baltimore, gũkũ nĩguo tũikaraga na nĩ kwega na kwagĩrĩire tondũ Jesũ ekuo. Bwana asifiwe. Nĩ tũkwanjia gĩthomo gitũ kĩa mathaa maya ma mĩaraho, na tũkwanjĩrĩria na mahoya twĩre Ngai nĩ thengiũ nĩ gũtũria na maitho make marĩ tha. Mwathani arogocwo. Tondũ he andũ marĩ kuo kiumia na ũmũthĩ matirĩ ho. He andũ marĩ kuo metũraga kiumia no ũmũthĩ me thibitarĩ mekĩrĩtwo mĩtũrirũ, na angĩ mekĩrĩtwo metagwo atĩa tube iria ciĩkĩranagwo mĩbira. He andũ mathiaga kiumia na kuma kiumia matingĩhota gwĩtwara, no we nani nĩ tũrahota gwĩtwara, tũkahota gwĩthambia, tũkahota kwĩhe irio, ona icio ciho. He andũ angĩ macerire na matinakĩrĩa, na tikuga nĩ ithayo, no ũrĩa maũndũ makoraga andũ. No we nĩkĩĩ wĩkĩte Ngai? Ngai no tu nĩ tondũ wa tha ciake nĩkĩo ũkinyĩte gũkinyĩte, na mahinda maya tũgũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa wega na ũtugi wake. Ona arĩa maratũcũthĩrĩria harĩa YouTube-inĩ, karibu sana, amwe marathime na ngwĩhoka nĩ mũkũrathimwo tũgĩthiĩ na mbere. Rekei tũhoe. Ngai mwega na mũtugi, nĩ tũgũcokia ngatho nĩ tondũ wa wega na ũtugi waku Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ tũtugĩte na maũndũ maingĩ mega, ona Mwathani ũgatũrathima na irathimo cia na igũrũ, ũgatũhe ũgima mwega wa mwĩrĩ, ona ngoro citũ Ngai ũgatũhonokia na thakame yaku, ona Mwathani ũgathiĩ ũgĩtũriraga o mũthenya tondũ wĩ mũrĩithi mwega. Nĩ wega Jehova Ngai mwega, nĩ tondũ matua matukũ macio mothe mathirĩte ũtũmenyereire, na nĩ watũhe kiumia kĩngĩ Ngai, nĩgetha tũkũrahe na tũkwambararie. Twĩ mbere yaku Mwathani tũrahoya Mwathani gũkirĩrwo nĩwe na kũrekerwo nĩwe, nĩgetha magongona marĩa mothe tũkũruta Ngai mwene hinya wothe Mwathani mangĩtĩkĩrĩka nĩwe. Na andũ aku Mwathani mokire marĩa nyotu mangĩinũka marĩa nyotoku, arĩa mahũtu Mwathani mangĩhũnio, nĩ tondũ kiugo gĩaku Mwathani ũtwĩraga nĩ mũgate wa muoyo. Nĩ wega Mwathani tondũ nĩ ũgũtwarĩria, nĩ ũgũtwĩkĩra hinya, ona nĩ ũgũtũtongoria. Arĩa othe maratũthikĩrĩria, arĩa megũkũ Mwathani ũkũmarathima na irathimo ciothe cia na igũrũ, na irathimo cia Isaka, cia Ibrahimu na Isaka na Jakubu nĩ ikũmarũmĩrĩra. Tũtiganĩrie moko-inĩ maku nĩgetha tũteithie na tũtongorie, na nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ tũcokia ngatho. Amen. Mwathani arogocwo. Tũkũrũgama na igũrũ na tũine rwĩmbo rũmwe, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia. 207 mabuku maya ma kũinĩra Ngai, na tũina rwĩmbo rũu nĩ ngũria cikonga tũtongorie na rwĩmbo rũngĩ rũmwe kana igĩrĩ, nĩgetha tũcoke tũthiĩ mawĩra-inĩ. 207 nyĩmbo cia kũinĩra Ngai. Jesũ mwene nĩ oigire ihinda rĩu nĩ ikinyu. Rekei tũrũgame na igũrũ. 207 rekei tũrũgame na igũrũ na tũine tũkenete. Bwana asifiwe. Jesũ mwene nĩwe woigire ihinda rĩu nĩ rũcenjetio. Rũrũ nĩ rwacenjio. No ruo nĩ tũkũrunya. Reke tũrore kana kĩrĩa kĩroho nĩ rĩkĩte atĩ nĩ macenjetie. 75 kĩroho. 75 rĩ, kĩroho 75 no rũngĩ rwa ibuku rĩ nĩ macenjetie na makaruta maũndũ mamwe. Jesũ mwene nĩwe woigire. Tũtikwenda kũbacia rwĩmbo tũkĩina 75. Mbona magi 75. Jesũ mwene nĩwe woigire kahinda nĩ gakuhĩrĩirie, ũrĩa kwenda kwĩrirĩrire kahinda nĩ gakuhĩrĩirie. Ngomanĩrwo tũtirĩ thirĩ, naguo warĩo nĩ Daũi warĩirwo nĩ Jesũ.
mutharaba-ini Kalvari. Mariko make nĩatigire matikoraka na mabuthe ndakona kĩgwatio mwathani wakwa ndiakũĩ ngomanĩrwo tũtirethire norĩa warĩho nĩ ndaũĩ warĩirwo nĩ Jesũ mutharaba-ini Kalvari. Ayubu nene nyathĩnirio na mĩrimũ na magerio akĩninĩrwo indo ciake na mwĩrĩ wake ũkĩnyariirwo ngomanĩrwo tũtirethire na warĩho nĩ ndaũĩ warĩirwo nĩ Jesũ mutharaba-ini Kalvari. Ngoro cia andũ-a-nja nĩ hũthũ mũtumia wake amwĩrire Ayubu nĩtũrume Ngai twamwĩtĩkia no gũtũgeria ngomanĩrwo tũtirethire norĩa warĩho nĩ ndaũĩ warĩirwo nĩ Jesũ mutharaba-ini Kalvari. Atũninĩire ciana na mbũri na mwĩrĩ waku ũkĩnyariirwo Ayubu mwene rire Ngai mwathani wa njiarire njaga ngomanĩrwo tũtirethire norĩa warĩho nĩ ndaũĩ warĩirwo nĩ Jesũ mutharaba-ini Kalvari. Nĩ njarĩ kĩndũ onakĩ wenda kũnjĩta no ũnjĩte no igai-inĩ rĩa ngũkũhoya mwathani ndũkanunye muoyo ngomanĩrwo tũtirethire norĩa warĩho nĩ ndaũĩ warĩirwo nĩ Jesũ mutharaba-ini Kalvari. Ngai mwene nĩwe wonire Ayubu nĩetĩkĩtie mũno akĩmũninĩra magerio na kĩndũ akĩrĩhwo na kĩngĩ ngomanĩrwo tũtirethire norĩa warĩho nĩ ndaũĩ warĩirwo nĩ Jesũ mutharaba-ini Kalvari. Tũikara thĩ tũkwĩra ciko gatũtongorie na nyĩmbo igĩrĩ igacoka tuthiĩ hangĩ. Karibu sana. Mwathani agocwo. Karibuni. Amen. Inyuĩ nĩ inyuĩ mwagĩrĩirwo gũkorwo mũkĩinithia no nĩ ngũtongoria na mũhe rũu rũngĩ. Ngai wakwa Ngai wakwa we wa magegania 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 we mwendani we wa magegania
sobe wa magegania oragoswa sobe wa magegania oragoswa sobe wa magegania oragoswa wa magegania tumia tohithe rungu rwa ihiga rĩtangenyenye natumia tohithe rungu rwa ihiga rĩtangenyenye ekathuri mwĩhithe rungu rwa ihiga rĩtangenyenye ekatumia mwĩhithe rungu rwa ihiga rĩtangenyenye ekana kĩa mwĩhithe rungu rwa ihiga rĩtangenyenye ekairĩtu mwĩhithe rungu rwa ihiga rĩtangenyenye ekana ciana ciĩhithe rungu rwa ihiga rĩtangenyenye eka ithuothe twĩhithe rungu rwa ihiga rĩtangenyenye eka kanitha twĩhithe rungu rwa ihiga rĩtangenyenye eka kanitha mwĩhithe rungu rwa ihiga nyeka wega nĩtũthiĩ harĩa hariku Saitani atangĩũka tondũ twaikara ũgũrũrũ-inĩ Saitani ndagatũti atumia wega nĩmũthiĩ harĩa hariku harĩa Saitani atangĩũka tondũ mwaikara ũgũrũrũ-inĩ Saitani ndakamũti athuri wega nĩmũthiĩ harĩa hariku harĩa Saitani atangĩũka tondũ mwaikara ũgũrũrũ-inĩ Saitani ndakamũtiga kanitha wega nĩtũthiĩ harĩa hariku harĩa Saitani atangĩũka tondũ twaikara ũgũrũrũ-inĩ Saitani ndagatũti kanitha wega nĩtũthiĩ harĩa hariku harĩa Saitani atangĩũka tondũ twaikara ũgũrũrũ-inĩ Saitani ndagatũti kanitha wega nĩtũthiĩ harĩa hariku harĩa Saitani atangĩũka tondũ twaikara ũgũrũrũ-inĩ Saitani ndagatũtiga kanitha wega nĩtũthiĩ harĩa hariku harĩa Saitani atangĩũka tondũ twaikara ũgũrũrũ-inĩ Saitani ndagatũtiga. Tuikare harĩa hariku Saitani atangĩũka. Na hĩndĩ ĩrĩa mũndũ agũciria rwĩmbo rũu nĩndirikanaga Mũgĩkũyũ akiuga atĩrĩrĩ atĩ kĩũra kĩngĩringi kiugaga nĩkĩ tondũ kĩũra reke ndĩmwĩre tũgĩcoka gwĩa rwĩmbo rũu kĩũra gĩikaraga gũkũ hũgũrũrũ-inĩ gĩtithiaga kũrĩa kũriku rĩu kĩngĩringio rĩ gĩtiekĩra mũndũ atĩrĩrĩ gĩgũtubĩra ta rorai gĩkaingĩra maĩ-inĩ gĩgũtigwo gĩgũtubĩra no gĩtiriga atĩrĩrĩ kũrĩa kũriku gĩtigĩka atĩa twĩmenyerere tũtikanae gũtuĩka ta kĩũra. Mwathani arogocwo. Nĩngũria nyina wa Gatiũke tũnyite ũgeni na arĩkia gũtũnyita ũgeni tuna dada mũgeni nĩũkahatĩra rĩtwa rĩake na kũrĩa imĩte
tucoke tuma hau nĩ tũgũthiĩ wa mũhoti kia mwĩkaga na mũrathime. Karibu sana mwarĩ wa ithe witũ. Amen. Haleluya, sifa za mwana kondoo Yesu, damu imenisafisha, utukufu kwa Yesu, sifa ameninunua, sifa nguvu za wokovu, sifa Bwana muhifadhi, sifa kwake milele. Yesu utukufu, haleluya, sifa za mwana kondoo Yesu, damu imenisafisha, utukufu kwa Yesu. Damu ya ithe yothe thĩinĩ wa Mwathani. Na Jesu kuma itigana kiumia ikarĩtie ngoro yakwa ĩ njega na ĩ honoku, na nĩ athiĩte akĩndeithagia mũrĩithi mwega. Niĩ na arĩa njikaranagia nao ona andũ a itũũra itirĩ na handũ horu, tondũ tũmenyaga nĩ kũrurĩra gwagĩthũka na andũ makambĩrĩria gũthambũrũka. Nĩ ndĩragoca Ngai nĩ tondũ wa ũhonokio na kĩĩrĩgĩrĩro kĩa mũico wa matu-inĩ. Na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ twĩrĩgĩte kũgomana na inyuĩ kana ithuothe nĩ gĩthomo kĩa hwaĩ-inĩ tũrutaga ũhoro wa ndungata ya Ngai yarũgamĩrĩire ũira wayo, na arĩ mwanake mũnini na arĩ mwĩhokeku. Na rĩu nĩ ngwĩhoka na ithuĩ Ngai nĩ atwĩtaga nĩgetha tuĩke ehokeku. Mũthuri ahonokaga gwake mũciĩ nĩgetha ehokerwo andũ ake nĩ Ngai, atuĩke mwĩhokeku. Na arĩ mahoithagia, na arĩ mathomagĩra kiugo, na arĩ onaga kĩndũ gĩgĩthũka akauga, tondũ nĩ mũndũ mwĩhokeku. Agĩire na ũndũ ũcio agĩtuo mũnene kũrĩ acio angĩ nĩgetha ehokerwo mĩoyo nĩ Ngai. Mwathani agocwo. Na nĩguo ithuothe tũhana na tũgatuĩka ehokeku nginya mawĩra-inĩ, tũkiuga no tũtuĩke ehokeku. Na ona gũtirĩ mũndũ ũngĩcukĩrwo kaũndũ, tondũ ũndũ ũtarĩ waku ndũbataire gũthiĩ ũkĩhutagia. No ũbataire kũrora nyũmba ĩyo nginya ume hau ũrĩ na ũira wa nyũmba ĩyo makiuga ũrĩa ndĩrarĩ nake arĩ na Ngai. Mwathani agocwo. Ona mũtumia nĩendagwo atuĩke mwĩhokeku kũrĩ mũthuri wake, kũrĩ ciana ciake. Ona Jusufu agĩtuĩka mwĩhokeku-rĩ, ndũkũigua acokire gũkĩra ariũ a nyina mũtikagwĩre njĩra-inĩ. Akĩmarekera ũrekeri warĩ wa magegania, akĩmera niĩ ti inyuĩ mwandĩkire ũguo, no nĩ Ngai waharagĩrĩria nĩgetha njũke ndĩmũteithie inyuĩ, tondũ nĩo nĩgũgwaka ng'aragu ĩigana o ĩigana. Nĩ atuĩkĩte mwĩhokeku nginya nĩerire mũthamaki, aya nĩ andũ aitũ, nao makĩrwo mũndũ ũyũ nĩ mũthamaki, mũkwenda gũikara kũrĩ, ikarai mwena mũna, uge mũgũikara mwena mũna na muge mũrĩ arĩithi. Kana kũrĩ andũ mangĩharĩrio ũguo matarekeirwo? Ti kaũndũ kahũthũ mekĩte, no nĩ marekeirwo. Ithuĩ tũregakũrekanĩra nĩkĩ? Tũregakũrekera andũ aitũ nĩkĩ? Ona gwitũ mũciĩ tũtikĩrekanĩre na tũrekere acio marathũkia nĩgetha Ngai oke eke ũndũ, auge ũndũ, na gũtingĩtuka gũtagĩrĩte. Nĩ tũtuĩke ehokeku, na tũtuĩke ehokeku na mahoya, tũtuĩke ehokeku na maũndũ mothe ona ũhonokio. Mwathani agocwo. Haleluya, sifa za mwana kondoo Yesu, imenisafisha, utukufu kwa Yesu. Mwathani arogocwo. Mwathani arogocwo. Na gĩkeno mũno mũthenya wa ũmũthĩ gũkomana na andũ a Ngai. Rĩĩtwa rĩakwa nĩ Florence Wanjikũ wa Kibe,
kana ina wa Patricia na angĩ na Jesũ nĩ mwathani wa ngoro yakwa, nĩ akenagia ngoro yakwa nĩ tondũ nĩ mũrĩithi mwega, ananduta mĩkuru-inĩ na irĩma-inĩ, akahatũra maũndũ-inĩ maritũ, ngakĩona atĩrĩ kũrĩa kũngĩ ingĩgĩthiĩ-rĩ nĩ na o tiga kũrũgama hau thĩinĩ wa mwathani. Nĩ angenetio na rĩu njũkĩte bũrũri ũyũ witũ no kũrĩa Kenya kũndũ gwĩtagwo Kĩrĩnyaga, na kũu nĩkuo ngocagĩra mwathani na ngakĩigua ndirĩ handũ hangĩ ingĩigua ingĩthiĩ tiga gũikara thĩinĩ wa mwathani, nĩ ũndũ ananjĩkĩra maũndũ manene, ananduta kũndũ kũrikĩru, ingĩgĩcoka nyume wega-inĩ wake thiĩ kũ? Nĩ ndĩmuonete na nĩ ndĩmũgocaga na nĩ ngũtũra ndĩmũgocaga matukũ mothe marĩa ngũkorwo ndĩ muoyo-inĩ ũyũ. Ndakena nĩ gũtũngana na inyuĩ, Ngai wa muoyo athiĩ akĩmwĩkaga wega, mũkĩmũgocaga mũkĩmwambararagia tondũ nĩ endete arĩa mamwendete. Mwathani amũrathime. Mwathani rogocwo tukana muda hingĩrĩria, karibuni sana rĩngĩ, na nĩgetha tũheane iheo indo citũ, nĩ tũkũina rwĩmbo 157 nĩ egũka rĩngĩ Jesũ Kristo, tondũ rĩu twaingĩra ihinda rĩa Pasaka. Ũyũ nĩ mũthenya ũrĩa tugaga nĩ kiumia kĩa makĩndũ, na nĩguo Jesũ aingĩraga Jerusalemu nĩgetha athiĩ kambũ, nĩgetha ite thakame, nĩgetha thakame ĩyo ĩkũgũre na ĩngũre, nĩgetha tũiguithanio na ithe witũ. Mwathani rogocwo. Na 157 nĩ egũka Jesũ Kristo. Na nĩ tũkorwo na njĩra nyingĩ cia kũheana, no ũheane mbeca baribari wĩra me gũkũ, no ũheane ceki, no ũingĩre thimũ-inĩ ũingĩthie ha Cash App, na wathiĩ Cash App-inĩ wandĩke rũũri rwa ndora EGW2 nĩ cigũtũkinyĩra, na ũngĩthiĩ mũtambo-inĩ ũrĩa wĩtagwo wa PayPal wandĩke paypal.me/Ebenezer77 na no cigũtũkinyĩrĩra, kana wandĩke ceki no mĩikie 4 thita, na wĩkĩre bahasha na wĩikie 4 thita ithandũkũ ritũ rĩa marũa nĩ 9118 mbere ya Road Portal Maryland 21236. Na iko hihi no wenda gũtwarĩria no ũgĩtwarĩrie kana mũndũ ũmwe witũ na njũngĩ nĩ gũtũrathima. Nĩ tũkũrũgama nĩgetha tũine rwĩmbo rũu na tũkũrũina tũkenete, tondũ nĩ tũramenya ũrĩa tũrainĩra na nĩ tũramenya ũrĩa tũragoca, na tũrehaga mũhothi witũ haha mbere arĩa matararirikana, nĩ tondũ mũndũ nĩ kwenda endagĩra, nĩkĩo twendaga mũndũ arehe haha mbere. Rekei tũrũgame na igũrũ. Nĩ agoka rĩngĩ Jesũ Kristo atũtware mũciĩ wa igũrũ, ndigatigwo na arĩa makaregwo o rĩrĩa agoka rĩngĩ. Jesũ nĩ agoka rĩngĩ atũtware igũrũ, tũkamenya ũrĩa atwendaga. Mwathani oka rĩngĩ, nĩngamuona wega na maitho, ngerorera ũrĩa athecirwo, na ngamenya ũrĩa andeithirie. Mwathani oka rĩngĩ, Jesũ agoka rĩngĩ atũtware igũrũ, tũkamenya ũrĩa atwendaga. Mwathani oka rĩngĩ, nĩngwĩkĩra kĩyo ũhoro ũyũ, njehererio ũrũrĩ ngoro-inĩ, nĩngwĩrira kũna wĩira wakwa, ngahonokio rĩngĩ. Jesũ nĩ agoka rĩngĩ atũtware igũrũ, tũkamenya ũrĩa atwendaga. Mwathani oka rĩngĩ, andũ arĩa aganu mũgeka atĩa,
mũgate nĩ ũndũ wa ũremi, mũgatigwo nĩ ũndũ wa waganu, Mwathani oka rĩngĩ. Jesũ nĩ ũgũka rĩngĩ, atũtware igũrũ, tũkamenya ũrĩa atwendaga. Mwathani oka rĩngĩ, andũ a ngoro igĩrĩ mũkwenda atĩa? Mwendaga kĩrumi gĩa gũkũ thĩ, kana nĩ ũhonokio wa igũrũ? Mũgai muoyo rĩu. Jesũ nĩ agoka rĩngĩ, atũtware igũrũ, tũkamenya ũrĩa atwendaga. Mwathani oka rĩngĩ. Mwathani rogocwo reke itukare thĩ. No andike ũngĩkorwo hena baribari no andike mbaca ritũ rĩaku hau igũrũ na mũcoke mũrehe hau reke itũgwethere mĩhothi. Ngai witũ na mũtugi nĩtwakũgatha nĩ tondũ Mwathani tũtuĩte aramati hamwe nawe, ũkarathima wĩra wa moko maitũ, ona twĩkũĩte bũrũri wa ũgeni, ũgatũma Mwathani twendeke, ona wĩra witũ wendeke, ona Mwathani ũgatũma tũgacĩre. Twĩna ngatho twĩ mbere yaku nĩ tondũ wa gũtũhe ũgima mwega wa mwĩrĩ, ũgatwehereria mĩrimũ gatagatĩ-inĩ gaitũ na thĩinĩ witũ, ona mĩciĩ-inĩ itũ Ngai, ona ũgatwehereria ruo, ona ũgatwehereria ngũĩ, na ũgatũhe thayũ. Twĩna ngatho twĩ mbere yaku Ngai, nĩ tondũ ũtugi waku nĩkĩo twĩ haha Ngai. Rathima andũ yaku Mwathani maririkana ũkagũcokeria ngatho. Ona ũrĩa matuga na wendi waku, na wendi waku mũnene, na thayũ waku mũnene, ona kũrĩa Mwathani indo ici ciaima Mwathani ũrokũrathima. Mwathani ũromaririkania atĩ gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga andũ maheane nĩgetha injiri ĩtuĩke ya gũthiĩ na mbere, ona ingĩ magĩtuĩka gũkũmenya na gũkũĩrĩra. Nĩtũngĩmahoera wega waku Ngai na nyũmba ciao, ona kũrĩa matindanagia, andũ arĩa matindanagia nao mangĩonaga wega waku Mwathani igũrũ rĩao, nĩgetha magakũgoca onao. Tũgacokia ngatho nĩ tondũ wa mũthenya ũyũ, ona arĩa mekũrutithia mbeca ici wĩra, ũromateithia na ũmatongorie nĩgetha macirutithie kũringana na ũrĩa ũngĩenda, nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩgocagwo. Na nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo nacokia ngatho. Amen. Nĩ tũkũrehe mĩhothi haha mbere na tũkĩrehaga mĩhothi, hena mbaca ĩngĩ twĩnayo ya mwako. Bwana asifiwe. Ya kĩgĩna kĩa tũigana tũrĩheanaga nginya nyũmba ĩyo ya Mwathani twĩriragĩria gũikara ĩrĩke. Bwana asifiwe. Reke ndĩmwĩre Mwathani nĩ araruta wĩra mwega. Mwathani rogocwo. Nĩ twaririe na wakiri na no arũa, nĩtũkũheo marũa ma gwaka. Mwathani rogocwo. Kahora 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 na kahinda karĩa kagĩrĩire nĩtũkorwo twĩ nyũmba-inĩ ĩyo ya Ngai, na tũkaingĩra tũtarĩ na thirĩ, na ndĩgakorwo nĩ akinaĩ. Mwathani rogocwo, tondũ Mwathani nĩwe wĩyakagĩra nyũmba. Bwana asifiwe. Nĩguo Mwathani aigire nyũmba ĩyo kũmĩaka, na tũtigathiĩ karambe na kũu, tũtigathiĩ gwĩtia andũ a macoi matũhe mbeca magĩtũcinũraga. Kana mwĩtio nĩ andũ nĩ macinũragwo? Mũthekio nĩwe ũgaga gwaka. Nduru yaku na teni yakwa na ya ũrĩa ũngĩ cionganĩrĩrio Ngai acirathima, nĩgetha akeyonania, nĩgetha tondũ he andũ gũkũ o rangĩ matihotaga kũhoya, arĩa maikaraga apartment katiguo. Tondũ rĩngĩ watũkũhoya ũkaringaringĩrwo mũrango, nĩũranegenera, na hĩndĩ ĩyo nĩguo roho aharũrũka. Na hau nĩho andũ a Ngai magĩka atĩa? Mangĩthiĩ megetana na igũrũ, nake Ngai igũrũ akaigua. Reke itũhoe nĩ tondũ wa kĩgĩna gĩkĩ na andũ acio maruta, nĩ tondũ nĩmendete atĩ kĩũngano kĩu gĩakwo, nĩgetha na tũkorwo tũtarĩ gũkũ thĩ, andũ makona handũ ha gũika atĩa? Ha gũthiĩ kũhoera. Ngai mwega na mũtugi nĩ wega nĩ tondũ wa kĩgongona kĩrĩa Mwathani ũhandĩte. Ũtũraga Mwathani ũndũ ũrĩa wanjĩtie nĩ ũkaũrĩkia. Na Mwathani atĩ ona kanitha ĩrĩa Mwathani ũgaka, ona ihingo cia kwa ngoma citikaũkĩrĩra. Nĩ wega Mwathani tondũ wa andũ aya Mwathani ũrehete, na arĩa wekĩrire mũrigo wa kũrutaga Ngai. Matirutaga nĩ tondũ ũrĩa menacio nyingĩ, no nĩ tondũ wa gũkwenda Ngai. Ũromarathima, nĩ ũrathima wĩra wa moko mao. Ona nyũmba ĩyo Mwathani tũriragĩria gwaka Ngai, nĩ tũĩ nĩ gwakwo ti tondũ wa ũũgĩ tondũ werire Zerubabeli, no nĩ tondũ wa roho waku Ngai. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ maũndũ ma mũcio twĩrĩgĩrĩire nĩ ũgũtwĩkĩra nĩ tondũ nĩ twendete na twĩ ciana ciaku.
na nĩ wega mwathani nĩ tondũ indo ici mwathani na nĩ twaciyũkia na tũiga atĩrĩrĩ mwathani ũrotuĩka wa kũgocwo rĩu na tene na tene na nĩ twahoera andũ ayaku mwathani kĩathimo kĩa na igũrũ kĩathimo kĩa Iburahĩmu kĩa Isaka na Jakubu na kĩa Ngai ithe witũ na Ngai mũriũ na Roho Mũtheru gĩikare thĩinĩ wao na gĩtwarĩ hamwe nao rĩu nginya tene na tene. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Umuthĩ nĩ mũthenya wa kiumia kĩa Makĩndũ. Bwana asifiwe. Nĩ kũririkana nyĩmbo twĩnaga hĩndĩ ya kiumia kĩa Makĩndũ. Andũ makaina makenete. Ngũririkanagia andũ atĩrĩrĩ atĩ he mwana mũthuri wathiaga kanitha na kahĩĩ gake ũrĩa andũ magithia na ciana na kahĩĩ kau gake gakĩrwara. Mũthenya karwarire rĩ warĩ kiumia gĩake kĩa Makĩndũ. Ithe gĩtiga kahĩĩ karĩa gwa kwao tũtiragwo kana karĩ na COVID kana na malaria kana na homa ucio tu turenda kumenya no karĩ kĩ karwaru. Ithe gatiga nyũmba agĩthiĩ kanitha na athiĩ kanitha rĩ ithe yuka na ikĩndũ na kahĩĩ kau gakĩrigwo atĩrĩ nĩ kĩĩ gĩatũma na kĩ na ihuti rĩrĩ. Akĩmũria baba ihuti rĩu rĩa ikĩndũ rĩ nĩ rĩaki. Mwathani rogocwo nĩ rakũgĩa na twana tũrwaru tũroria nĩ tondũ nĩ tũkũkũra tũreka atĩa. Nake agĩthekĩra atĩrĩrĩ reke ngwĩre hĩndĩ Jesũ okire rĩ kana okire rĩ andũ othe moire makĩndũ meka atĩa manjia kuga haleluya. Na kahĩĩ gakiuga Ngai o mũthenya ndatĩra kanitha nĩguo Jesũ okire. Mwathani rogocwo rĩu he maũndũ maingĩ tũthiaga tũkorirwo nĩmo na wahota watĩra kanitha ũkorwo nĩguo Jesũ okire atĩa. Twimenyerere tũtikanatĩre gwĩka ũndũ na hĩndĩ ĩyo twatĩra ũkorwo nĩguo mũthenya ũcio Jesũ aroka. Mũthenya wa mũthĩ tũkwenda twarie ũhoro mũnini ũrĩa Jesũ aharũrũkire kuma kũrĩa Galili akĩgerera Jeriko na tũthomaga ndeto ici thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 19 na ũngĩthoma ibuku rĩa Luka 19 twĩragwo atĩrĩrĩ Jesũ imana kũu aimĩte rũgongo rũu kũrĩa Galili rĩ athiĩ ang'etheire Jerusalemu tondũ nĩamenyire kahinda gake nĩ gakuhĩrĩirie. Rĩu arĩ na kĩndũ ta ciumia ithatũ kana ciumia inya ũguo nĩgetha ambwo na yuka akĩingĩra kũndũ gwetagwo Jeriko akĩingĩra na agĩtũrĩkĩria kuo. Biblia ĩgĩtũĩraga atĩrĩrĩ atĩ he entered and passed through Jericho. Mwathani rogocwo na Jericho ya hĩndĩ ĩyo rĩ ĩguo na Las Vegas yarĩ kana Mombasa. Atĩ ndũ maingĩra Mombasa no matingĩo no Jesũ aingĩrire Jericho na ĩgatĩa agĩtũrĩkĩria kuo. Gũtirĩ kĩndũ kĩa Jericho gĩkĩ atĩa kĩa mũnyitire. Athire agĩtũria maũndũ ma Jericho. He andũ aingĩ mũno matangĩhota magĩingĩra Jericho tondũ Jericho nĩ nyingĩ. Mwathani rogocwo aingĩra kuo ndagĩka atĩa ona Mombasa githĩ andũ matigũtuĩka atĩ mũndũ aingĩra kũu kuma kuingia rahisi kutoka ngumu. Mombasa andũ arĩa rĩrĩire rĩ tĩrĩ kana atatũ ona Jericho no gũkwaguanaga. Na Jesũ akĩgera Jericho athiĩ arorete kĩ Jerusalemu tondũ Jerusalemu no maka agethire Jerusalemu nĩgetha akambĩrwo kuo. No menye Jerusalemu yarĩ yakĩtwara kĩrĩma-inĩ gĩa Zayuni. Kĩrĩma kĩu gĩa Zayuni hau niho Jerusalemu yakĩtwo na Jerusalemu nĩ itũũra rĩa Ngai. Na Jerusalemu ũngĩthoma kĩambĩrĩria rĩ hĩndĩ ya mũthuri wetagwo Iburahĩmu magire ndũgũ na Ngai rĩ na agĩthiĩ na ũgĩtuĩka nĩ gũtharĩkĩrwo nĩ arĩa mathiĩ makĩmũtharĩkĩra athamaki marigana iko kana mũkũrikana athamaki 10 magĩũkĩrĩra mũndũ wa Ngai kĩ eika. Iburahĩmu akĩmatoria ndamatoririe tondũ wa ũgĩ wake no matoririe nĩkĩ nĩ tondũ wa hinya wa Ngai na roho wa Ngai. Na nĩguo Zorobabeli atwĩraga atĩrĩ ti tondũ wa hinya witũ kana ũgĩ witũ no tondũ wa roho wa Ngai. Iburahĩmu agĩtoria athamaki 10 akĩmatoria na akĩmahota mena mbũtũ ciao. Na hĩndĩ ĩrĩa ahotanire rĩ agĩthiĩ kũrutĩra Ngai igongona kũruta igongona kũrutĩra mũthamaki wa Jerusalemu. Mũthamaki wa Jerusalemu gũtuĩka ndarĩ nyina na ndarĩ ithe ndarĩ kĩambĩrĩria ndarĩ haleluya. Ũcio no nĩ Ngai. Ũcio no mũthamaki wa Jerusalemu
na Jerusalemu nĩ itũũra rĩkĩriga mũno, tondũ Jerusalemu nĩ ũtũmĩte thĩ ĩno ĩkorwo ĩhuana ũguo ĩhuana. Arĩa mendete Jerusalemu mendete kũmĩenda, arĩa angĩ maiguaga Jerusalemu magathũka mũtwe, gatiguo. Arĩa metagwo Zionist acio nĩ andũ arĩa gũtuĩka atĩ mendete Jerusalemu mũno, na gũtuĩka atĩ maticiragia ũhoro wa andũ aya angĩ. Acio nĩ arĩa moĩ bata wa Jerusalemu. Ũngĩthiĩ mwena ũyũ ũngĩ wa irathĩro, andũ a India na China na Ithĩramu na Arabu maiguaga Jerusalemu magatuta. Mwathani rogocwo, tondũ nĩ itũũra rĩake rĩa Ngai, na nĩ itũũra rĩkĩriga, na itũũra rĩu ona gũtuĩka rĩathire rĩkĩnyitwo mĩgwate nĩ Daudi hĩndĩ ĩrĩa mathire makenje kũrũa hĩndĩ ĩrĩa maheirwo Kanani. Ona gũtuĩka rĩanyitirwo mateka nĩ Daudi, itũũra rĩu rĩarĩ rĩa Ngai na nĩngĩ gwathanagwo na mbere ya Daudi, tondũ Jesũ hĩndĩ yokire atĩrĩrĩ, ona Daudi atanakorwo ho rĩ, ni no ndũire, ona Ibrahimu atanaciarwo rĩ, no ndũire. Ũcio nĩ warĩ mũthamaki wa Jerusalemu, na rĩu no mũhaka angĩokire nĩgetha eherie kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ kĩrĩa marĩkanĩire na mũndũ gwĩtwo Ibrahimu na mũndũ gwĩtwo Mutha, nĩgetha athiĩ ahande kĩrĩkanĩro kĩngĩ kĩerũ, atharũrie Bathaka ĩrĩa ya tene. Mwathani rogocwo, Bathaka ĩrĩa ya gũthĩnja gatũrũme na andũ marĩe nyama marũngie, macine nyama na marĩe, kĩrĩa gĩothe gĩgũtigara macine, gatiguo, macoke marĩe, manyue thubu na marĩe mahuti marũrũ mũno, na thakame ya gatũrũme kau ĩminjaminjĩrio haha itingĩ-inĩ cia mũrango, buremu-inĩ ya mũrango, nĩgetha maririkane ũrĩa Mwathani amakũrire. No Jesũ okire kuga rĩu kĩrĩkanĩro kĩu nĩ ndoka gũkĩnina, ndare kĩrĩkanĩro kĩerũ, na nĩgetha oke amere ndoka nĩgetha thakame yakwa ĩtuĩke nĩyo ya kĩrĩkanĩro kĩerũ. Ũrĩa ũkwĩhoka thakame ĩno, haleluya, nĩ agatuĩka wa gũkũũrwo, na mwĩrĩ wakwa unangwo nĩ tondũ wanyu, nĩgetha mũkorwo na muoyo. Bwana asifiwe. Nĩkĩo Jesũ aingĩrire Jerusalemu, na harĩa hau 19 ibuku rĩa Luka rĩ, na nĩngũthoma na ihenya rĩ, nĩngũthoma hau 34, 31, 29, thome 29. Na gũkinya atĩrĩ, akuhĩrĩrie Bethifage na Bethania, o kũu kĩrĩma-inĩ kĩrĩa gĩtagwo kĩa Mĩtamaiyũ rĩ, akĩrekia arutwo ake erĩ, akĩmera atĩrĩ, thiĩi mũtonye mũciĩ ũrĩa mũringaine naguo, na mũgĩtonya kuo nĩ mũkuona njaũ ya ndigiri yohetwo ĩtarĩ yahaicwo. Mũnyite kiugo kĩu, yahaicwo nĩ mũndũ, mũmĩohore mũmĩrehe. Na mũngĩũrio nĩ mũndũ atĩrĩ, nĩkĩ gĩgũtũma mũmĩohore, ugai atĩrĩ, Mwathani nĩabatairio nĩyo. Nao acio matũmirwo magĩthiĩ magĩkora o ta ũrĩa amerĩte. Na hĩndĩ ĩrĩa mohoraga njaũ ĩyo, ene yo makĩmoria atĩrĩ, mũkuohora njaũ nĩkĩ? Makiuga atĩrĩ, Mwathani nĩabatarĩtio nĩyo. Nao makĩmĩtwarĩra kwĩ Jesũ, makĩmĩtwara kwĩ Jesũ, magĩcoka magĩkĩra nguo ciao igũrũ rĩa njaũ ĩyo, makĩhaicia Jesũ igũrũ rĩayo. Na agĩthiaga rĩ, andũ makaraga nguo ciao njĩra-inĩ. Na rĩrĩa akuhĩrĩirie itũũra agĩikũrũka kĩrĩma-inĩ kĩa Mĩtamaiyũ rĩ, arutwo ake othe gĩkundi makĩrika gũkena na gũkumia Ngai na mũgambo mũnene nĩ ũndũ wa ciĩko iria ciothe cia hinya monete. Magĩkiuga atĩrĩ, kũrathimwo rĩ nĩ mũthamaki ũrĩa ũgũka na rĩĩtwa rĩa Mwathani, kũrogĩa thayũ igũrũ na gũkumagio Ngai igũrũ o igũrũ. Nao Afarisai amwe makĩĩra kĩrĩndĩ-inĩ kĩu akĩmwĩra atĩrĩ, Mwathani, kaania arutwo aku. Na agĩkĩmũcokeria akĩmera atĩrĩ, ngũmwĩra atĩrĩrĩ, atĩ aya mangĩkira mahiga nĩ makanĩrĩra.
mwathani rogocwo Amen. ucio nä no nä ndikwenda twari ciugo icio na njĩra nguhĩ mũno na hĩndĩ andũ mekũrĩa ndeto na matemo rĩ maũndũ maingĩ nĩ mathiaga magatigĩrĩrwo katiguo no nĩ tũtigagĩrĩra tondũ rĩngĩ tũtirĩ na mahinda ma kũigana ona gũtuĩka mũthenya wa kiumia gũka tũrutwo kiugo nginya tũhũne biũ no ngĩririkana hĩndĩ andũ aya makoretwo magĩthiĩ makĩingĩra mũtambo-inĩ rĩrĩa tũkorwo tũkĩruta Bibilia o mũthenya wa gatatũ hwaĩ-inĩ thaa 2 nĩ tũkoretwo tũgĩthoma ibuku-inĩ rĩa Jakubu na nĩ tũkorwo tũkĩonora Jesu na andũ aya metagwo Afarisai na Asadukai na arĩa angĩ matendaga kũigua ũhoro wa Jesu hĩndĩ mathiaga kwĩ Jesu mathiaga kũmũhũhia yarĩ hũhi tondũ hũhi nĩ harĩa hakoragwo na kĩnyararano na ũirano na irumi mwana wa andũ makĩhũhania nĩ Afarisai ona hĩndĩ mathiĩ makĩmwĩra kana nĩ andũ aya tondũ andũ nĩ mamenyire andũ aya matua Jesu nĩ kĩ nĩ Ngai makiuga this is blasphemy wenda gũtua Ngai nĩkĩ ũrarĩa kũmera nĩ marehia nĩkĩ magwĩta Ngai mwathani rogocwo nĩ andũ aya ruo rwa maĩ na ruo nĩ atĩrĩrĩ nĩ tondũ matũrĩte mahenetie andũ na Jesu nĩ ũhoro wa ma na nĩ oka nĩ amakũra mwathani rogocwo rĩu nĩkĩo marĩ na ruo rũingĩ mũno na nĩkĩo matarĩ ndũgũ na Jesu tondũ Jesu nginya nĩ onaga nginya muoroto wao na mathugunda ma ngoro ciao na akamenya andũ aya matiarĩega hĩndĩ ĩrĩa Jesu atũmanire agĩtũma arutwo ake rĩrĩ mathiĩ kũrĩa athire akĩmera mũthiĩ mũkora njaũ ya ndigiri na nĩ mũkora yohetwo na ũrĩa wothe amerie noguo ekire atĩa makũrire ũguo nĩ kuga Ngai tondũ ona nginya rũciũ rũtarĩ rweka atĩa na ngĩtwo Ngai mwene hinya wothe na amenyaga maũndũ mothe na ngũririkanagia andũ rũcinĩ atĩrĩrĩ ona ũguo andũ maikarĩte ũguo mekĩrithĩtie tũtai mwathani rogocwo ũkora ta marĩega Ngai nĩ ũmenya kana tio kana kana tiega ote kuna mũndũ arũgamĩte harĩa mbere ya televisheni na microphone 20 na nĩ kwanyera henia kĩ nũ Ngai nĩ wonaga kũhitharu mũno mwathani rogocwo Ngai nĩ oka rĩu na nĩ onia andũ ake atĩrĩrĩ maũndũ marĩa mũtangĩona nĩ njĩkaga atĩa nĩ nyonaga mũthiĩ nĩ mũgũkora njaũ na ũrĩa wothe Jesu amerie nĩguo makũrire ona njaũ ĩyo nĩ yandĩkĩtwo nĩ mũndũ nĩ mũnabii wetagwo Zakaria ibuku-inĩ kana kĩrĩa gĩkũrũ ona mũnabii ũngĩ wetagwo Isaya atĩ mũthamaki waku Jerusalemu nĩ aroka aikarĩire kĩ njaũ ya ndigiri mwathani rogocwo nake mwene agĩthiĩ nake mwene rĩ njaũ ĩyo hĩndĩ onire makĩmĩohora akĩmwĩra nĩkĩ kĩratũma mũmĩohore ibuku Biblia gĩtũngũiga atĩrĩrĩ atĩ mwene njaũ ĩgiĩ atĩrĩ why you untying it no arutwo ake makiuga atĩrĩrĩ the Lord is in need of him ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ matietire njaũ ĩyo kĩndũ mamĩtire mũndũ mwathani rogocwo tondũ nĩ atuĩka mũro wa Ngai wa wĩra mwathani rogocwo nĩ atuĩka ndungata ya Ngai rĩu ti njaũ rĩngĩ rĩu ti ndigiri rĩngĩ rĩu nĩ atuĩka kĩ ndungata nĩ ngetagwo na gĩthũngũ him ndetirwo nyamũ rĩngĩ mwathani rogocwo na mũririkana ndigiri no yo yathire ĩkeria mũthamũkĩra mũnabii ũngĩ wetagwo Balamu nĩ mũkũririkana ndigiri nĩ ĩrona ũrĩa gũthũkire na ĩroĩka atĩa tũthiĩ ĩkĩhũrwo nĩ mũndũ wa Ngai ũtarĩ na kĩ ũtarona ũtarĩ na fahamu kũu no ũkorwo wĩ mũnabii wa Ngai na ũkorwo nĩ wĩkĩte atĩa nĩ worĩirwo nĩ fahamu ndiũ kana ũrũmagĩrĩria mũkĩrĩa mũnabii ũtarĩ fahamu tondũ nĩ mathiaga makorwo nĩ kĩ andũ nĩ mathiaga makorwo makaga kuona ona mena maitho na Balamu akĩmwĩra tigirie makĩmwĩra Ngai Balamu tũtũraga nawe gũkũ ũrĩ wanjĩra tũthiĩ handũ ngarega akĩotumia tumia ona kwa nyuma na gĩkĩ gũtemenga o hĩndĩ ĩyo rĩ ndungata ĩrĩa rĩ yatumĩte rĩ ĩkĩhiũka kĩ ndigiri ikĩhũthĩka hĩndĩ ĩyo na yahũthĩka kĩ
Jesu akigira Jerusalemu mwathani rogoco ukona uria mwathani ahuthagira indo gicioneka ati itari na bata kaina itari kiene ni tukuririkana gibuku-ini kiria Timotheo wa keri murango wa 2 mwari wa 20 ati thiini wa nyumba ni ukoragwo na indo nyingi muno imwe cia goro na ingi citari cia goro ingi cia thahabu na ingi cia riumba na mwathani agatwira ati no mundu angitheria atuika kindu kingihuthika kia goro ni kingihuthika ni mwathani uguo ti tondu wi kiga kia thahabu ti ugutuika kindu kiagiriru ni mwathani mwathani ndahuthagira kindu gia thahabu aca ndahuthagira kindu China wea kana America ni wea ti kauro ekuhuthira kiria githe uguo githeria ni kuhuthirwo niki ni mukuri witu mwathani endaga utheri tu endaga maundu maingi andu nio mathia makanjia kurehe maundu 20 ki endaga utheri hata mega nikithomete ngagetha PhD 30 no kona PhD 30 kana githomo kia tuthomete tondu tugithomete na ithui no aikio kwa ngoma mwathani endaga kindu kihuthu muno witherie uhuthike niwe mwathani rogoco ndigiria turatire na gikuyu ati ndiri yahaicwo ni mundu ona tondu yari njau ya ndigirire ona ria ng'ombe iria icagwo cigakia mwanari tondu yari njau ndekite atia ici to ni iria ingi uguo ni yari njau iria tungiuga ni gathirange mwathani rogoco kuu yari theru nginya maitho-ini ma mundu haleluya na nio Jesu ahuthirire agithingirite Jerusalemu no andu mamuona ri makiona na tondu andu twake ni mari ingi muno ri na ni makirite ni kuna ciku iria njegekite ri makio muthamaki tunioka haleluya glory to God haleluya ati kuro na cigo magwetire cia goro muno ati thina iguru korwo gia naki na thayu na cigo icio ni ciario ni muraika hinde Jesu aciario ni mukuririkana cigo icio tucitiario ni muraika ciario niki ciagwetwo ni andu tondu Jesu nioka ningira Jerusalemu nigetha athie ainge itura riria ririake ona hindi andu makua ri tu nituigaga atiriri gugakihana atia ndarikia gukinya ningaheo igai riega Jerusalemu tondu he Jerusalemu ingi ona Johana onirio ikararukite kuma iguru ithagathagitwo ta muhiki ino Jerusalemu no ya Ngai no he Jerusalemu ingi rekatia iroka na hire Jesu ingiraga Jerusalemu ni athire andu maingi magitambuke makiruta itamba cio cia mutwe mari thutugoti nigetha ndigirire katia ikinya andu makiuga hosana kurathimwo ni roka na rĩtwa rĩa Ngai acio na arutwo ake manjĩrĩirie na andu angĩ rĩ mona umatira maraiga maika atia makĩingĩra hau makenja kũina rũrara-inĩ nĩ he andũ mainaga rũrara rwa kũyũ he andũ maingĩraga makora ĩkĩruruma katigwo gatia ona ng'ombe ona ndigiri duka ndio muona hata hindi ya Moi atheka duka hindi ya Moi niguo ndona maundu macio kandu makoma marorete Moi atheka magatheka atia matia gutu mwathani rogoco hindu makoma huana uguo warira makarira ungiurio ni wario ni kirike kiaririo uyu niguo kiakwari nikiari hindu matoka no do they cannot decide themselves mwathani rogoco ne he andu aingi muno mathire maigua mbururuko ri makora andu maikatia makiuga haleluya na makiuga haleluya na andu acio meko kanitha-ini muno acio meka kanitha-ini ni ingi moka mukigoca na maikatia oyo kota na roho wa Ngai uhota kumutu kuma kwega gukuthurite andu atia no matiuke tondu mendete Ngai ni mbugiririo maiguire ta andu aya na mekatia ndari cia mani wa yuthi kure gwitu ri nderaga andu atiriri na niguo acokire gukihana maiga ndi munabii hindi ya kanitha uyu wa gwitu kakiria andu 20 ithi no yakiria 30 thutha mwaka mwe wako muiku ithi magana maigana wandu magitheka makijia ndiki kitu goigo uguo ngima ikindi muri kendi muri mathabu
haha gwe hane he uka ayeti ko ata iko na ke iko na metha peweka ando mwana magithi kanitha mundu na mwito githi kanitha na ke ukani getha ke atia amwali nake mwana kere ona nake muyetu gitathie kanitha na mwana ke murungaruri aba kanitha ni getha ke atia nake mundu ngi nake mwana kiongi akarumira muiretu ucio atamenya onu arumirire kanitha katia hedo cio akamonyo kana hike othe maikatia niko kuthia kamutine mwana uguo akatikati ona gwathie ona tene no guri gwa ndu mobitu andu na ndoyo ni kurakara kana ngi kagwathithia uguo ni guturite we no toy mwathani rogocu ne andu riko kwiraga nyina mobi andu ni maundu manyonete na reginyite ni ndiraga andu ni guthire rathira niki ni ndakora nyina wagatia nywite ariko betara subscribe araina gija dasi ena mu mwathani rogocu andu magiturite manyuite ugati gu mundu kunyua na nyua mbeca ciake ri ucio ndu otuma jugate ni guthira thira no na andu ni akugaruruka andu ni magarurukaga muthuri waku no agaruruke na mana agaruruka gatiguo tukarege na nyina bubia rosi ni tukite mawoya ora tumia ni magakaga atia mutumia rare wa mathari wakona no urakunurira andu sukiria taska kuria mwana urathinde uno mwana no ine yuthi no reka atia no ithie ningi mugithi na kuria kungi na ni maturite una ndoyo no kurakara haleluya ndoyo no kurakara ni guthia thire we no toya ati maundu macio makoretwo makihappen kana magithi na mbere na hindi wa gureri wagire kugwa maruini tite kugathe ni guturite we no tohi mwathani rogocu hindi Jesu ingirie kuu ri undu rikire athire o hekaru tondu hau niho maundu mothe mari umririkane hekaru hindi yakagwo yakirwo na instruction kana uria yakagwo ni wekire atia waheanite nginya mahiga nginya maundu mothe ona gaturume karia gathire gagiakwo gagitwo thakame nigetha hekaru yakwo ni ngai wekite atia woigite ona muthige gitumite nginya na hekaru yage gwakwo ringi ni tondu gaturume karia kagire ni gwitwo thakame ti gaturume ni ndegwa gategwa gatia konekana gako ke kamwiri umwe gako ni keru kamwiri umwe na gatire nginya na kagwa kamugu mwathani rogocu na ni mwe mugathoma mabuku mwe guthoma no ikondo guthoma na ndungata guthoma tigana koroma andu Israeli ni mari koroma mena jau iyo itagwo ni jau iyo zirade haiva no makeko idune na hindi mari miona hindi mari gete ni mamiona mamirora ri kwa gitwa kane mona karuka keria karugu ya kama kawaiti ne ko kayo kaiga kaguo ni mara bai mara pia ingi muno ara pi mai kai mapora de gima kimara sigi magima uko eka rosro de gina na tosi tu kane ona ki ne aga na etago blemish kana ni ina kagugu usino ate ne atuka ina ugu mwathani rogocu hindi turamparare guku mai leo negire kire ati ingirathire itu thakame na riu hekaru ni gwako ngiraku riu ni makoretwo magieterera ati no iri ciarwo nigetha eke atia na hindi cio athire akiingira hekaru na maundu maria akorire kuu biacara ona gutie mundu igwe gore ungi ni buri bathi thoko marigiti ora itu mateke akio na Jesu rokete na kiboko iyo kiboko ugo ni kuga atiriri Afarisai ni mahuraga ni kiboko kono kuriku akimahoro de turura ginya ndutu ciare kuo ginya dira ogena ige ginya topo itu da tuhora kwani mutu ten nyumba baba ki gruga tunyani
mwathani rogoco no ngoro na keithie mwire hira ndu maragana ri miga ati Ngai nĩ understand ati Ngai nĩ amenya tondũ ũngĩririkana hĩndĩ Jesũ aciarirwo rĩ nĩ mũkũririkana Mariamu athire agĩka atĩa akĩruta kĩ gatutura katiguo nĩguo nĩ mekuga atĩrĩrĩ handũ andũ matinde magĩthiĩ na gũcaria gũtega ndutura rĩ reka tũthiĩ harĩa hekarũ ĩ mũndũ ũrĩa na bata wa ndutura eka atĩa akagũra no nĩ biacara mareka atĩa nacio broka ingĩ gakwereke ngui thĩ he gatutura kega mũno arendia no icho na rĩngĩ kaindĩro na ithatũ akabroka guo rĩu kwenda broka nyingĩ mũno kũu guo nginya cia tũgondu na ki tondũ kwarĩ na offerings nyingĩ mũno magongona marĩa marutagwo na andũ othe nĩ marĩ na gĩtũmi kĩega gĩa kuga kĩrĩa gĩtũmĩte makorwo meka ũndũ kũrĩkũ Ngai akĩbatarĩtio nĩ ũũ no nĩ waganu marehete kũndũ kũrĩkũ ona ũngĩririkana ciana cia Eli maũndũ marĩa ciana cia Eli ciĩkaga mathiĩ magetera atumia hau ũguo makamanyita nĩgetha mamarutĩre magongona makamanyita na hinya nĩkĩo ciana cio ciathiĩ cigĩthirĩra mbara-inĩ rĩu maũndũ marĩa mekagĩrwo hekarũ-inĩ marĩ magigi mũno nĩ ũrĩa andũ mathiaga makaiga nĩ tondũ wa gũtĩa kĩgongona matingĩmagweta no Jesũ agĩthiĩ agĩka atĩa agĩthiĩ agĩtigana gwathera biũ no tondũ igire nyũmba ĩno yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ya mahoya na andũ gũthaithanĩra Ngai na kũmũgoca no nyuma mĩtuge ndungu ya tunyani na kuma hau nĩguo anjirie kũrutanĩra andũ akĩanjia kũruta andũ mokĩrĩa kiume gĩothe kũu hekarũ he started teaching akĩanjia kũruta nginya athuri marĩ kũu makiuga nake ũyũ rĩ ũgĩ arutire kũ mwathani rogocwo akĩmaruta kũu kiumia kĩgima na kuma hau nĩguo mũthenya wa thabatũ wa Bathaka wakinyire agĩthiĩ agĩtukana arutwo ake magĩthiĩ magĩcelebrate Bathaka meiki na hĩndĩ ĩyo nĩguo mũthenya ũcio nĩguo marĩa Bathaka marĩkia kũrĩa Bathaka nĩguo athire gĩkunyanĩrwo mwathani rogocwo tondũ mũthenya ũyũ ũngĩ kwarĩ gĩathĩ kĩa Bathaka nĩguo kwaguona nĩkĩo wonaga ona hĩndĩ ĩrĩa andũ mathiĩ makĩ atĩrĩrĩ mũmenyererei ndakae wĩka atĩa ndakae gũthiĩ kũnyitwo hĩndĩ ĩrĩa Bathaka hĩndĩ ĩyo nĩ yetagwo Sabbath kana hĩndĩ ya thigũkũ hĩndĩ ĩyo rĩtwa thigũkũ na Kĩyahudi nĩ ta kuga Bathaka kana holiday na nĩguo andũ macemanagia kũu na nĩkĩonaga andũ maigaga atĩ matikwenda kũnyita Jesũ tondũ nĩ mogĩkorwo marũrũnganĩte na nĩkĩo muonire na hĩndĩ ĩrĩa Jesũ athire kĩambu ambio mũthenya wa Bathaka ũtanakinya haleluya na nĩtũkuona ũrĩa mwathani athire agĩka agĩtheria hekarũ mwathani rogocwo tondũ ũguo nĩguo okĩte gwĩka na agĩtiga aingata arĩa marutaga wĩra kũu ũguo na Farisai na Sadukai na athuri arĩa marĩ kuo hĩndĩ ĩyo nĩ marakaraga mũno tondũ nĩ mohete andũ mĩgwate na mamohete mĩgwate matirũmagĩrĩra watho no nĩ mendaga andũ marũmĩrĩre kĩ no Jesũ okire gũtuohora mwathani rogocwo okire gũtuohora titũtũre tuohora tarĩ kabũri kana kwagĩrĩrwo mũtini atĩ karĩagwo hau ũguo wĩ kabũri kohore no harĩa ũrarĩa he handũ tagĩrĩirwo nĩ wĩka atĩa gũkĩra wĩ muohore no nĩ wĩ mĩhaka kĩ nĩ wĩ mĩhaka he kũndũ tangĩthiĩ he kĩndũ tangĩrĩa mwathani rogocwo Ngai witũ arotũteithia ona hĩndĩ tũraririkana mũthenya ũyũ wa Bathaka tũririkane Jesũ okire nĩgetha twĩke atĩa tũgĩe na muoyo na tũgĩe naguo kũna na Jesũ ũcio wokire hĩndĩ ĩyo no agoka rĩngĩ Bwana asifiwe oka aire arĩa marĩ ake nĩgetha akamahe muoyo na ihoya rĩakwa nĩ atĩ tũririkane no atĩ Jesũ nĩ Ngai atĩ maũndũ marĩa mothe arĩtie na raga andũ o ũrĩa andũ mathiĩ hau nĩguo makoraga nĩguo gũtariĩ tondũ Jesũ onaga maũndũ mo ona maũndũ marĩa mathugundire na gũkũ Washington rĩrĩ na Ngai tũĩ tũtiũĩ no mũndũ ũkaga hau karũgama mbere ya makamera gatũhenia gatiguo matũhenia na nĩkĩo njĩraga andũ mũtige gũtiga mũkĩrora ici ciĩtagwo news kana habari no thikĩrĩrie tu nĩgetha cigũteithie kũhoya no tuge nĩ ũcio nĩwe nyendete
Uktordu uyikunya roho aga ni kumenya ucu ni utukwenyera yahenani. Na ni kuna ule adu mena ruvoro. Na dogiona wegai na thuira ki. Ni digihota kone ndugamite haha na juya ni nyonaga ni nyonaga irimu. Ginyo ko datari mundu no na mundu agitogererwa kuonaga uko nginya mundu ndia cenjeki na wi muhonoku ukaira ugure ko ndu wamenya ki wamenya ukoro ni nyararite mware kana muru wa thogu ciume nake hau ri nuga ni oi Jesus cio motora ataro wa mwana na niguo kigikio kigagitwiraga ungenda kigikio kia mbere kia mundu muhonoku nwendete andu ona aria makomenaga ona aria makunyararaga ona aria makubutithirie wira wathani rogoco ona aria magutunyire mugunda haleluya no mende tondu ametio ni ngoma ni ngoma yokoro tukugu the first thing kana undu wa mbere wa gutuma kumenya tu mu Kristiano nwendete andu tondu reke ndi mwana ta bũrũri wa gĩtũra nĩ kũrĩkia ndari kĩrĩa tũrĩkie gĩathĩ tarĩ bũrũri wa Gĩkũyũ rĩ mwarĩ wa ithe tũtwaranagia nake wai nĩ wa gwa Kĩmathi nĩ wa kwa Nyĩrĩ anjĩra Kĩmathi arĩ mwarimũ wa Sunday school wa thukuru na arĩ mũgi mũno na arĩ wa itũra rĩa kwao na ũrĩa andũ a hĩndĩ ĩyo arĩa marũagĩra tĩri wao mathiaga magathitagwo nĩ andũ arĩa maigana nĩkĩ nĩ ahonoku kana mũtiguo na rĩu hau nĩ harehire maũndũ tutangĩhota gũcuica rĩu tondũ andũ aya mũndũ aiga nĩ mũhonoku rĩ na nĩ wakunyanĩra mũrũ wa thoguo rĩ na mũrũ wa thoguo ararũa nĩ tondũ wa haki yake rĩ nĩ kuona we atĩ mũndũ mwega na nĩ kĩonaga rĩmwe injiri rĩthiĩ ĩkarema kũhunjĩka nĩ tondũ wa ciĩko ici itũ ithuĩ ahunjia kana tuga nĩ twendete Ngai na nĩ kĩona nginya ona andũ arĩa marũagĩra wĩyathi makinyarara kĩ andũ arĩa maigana nĩ mendete Ngai tondũ andũ aya nĩo magathiĩ kwĩra kĩ magathiĩ kwĩra cibu kana ndiũ tondũ nĩ makũrĩtwo na morio nĩ mwete maguo maiga matio monete makiga mwathani rogoco agoco rĩngĩ niĩ ndikũhenania rĩu nĩ tondũ nĩ ekire atĩa nĩ athirĩkire maũndũ maingĩ mũno nĩ mũru kana nĩ mega no ndenda kũmuonia ũrĩa mathĩna matũrĩte no ũrĩa injiri yatuĩkire na yagire hinya gwĩka atĩa kũhunjio reke tũhoe Ngai nĩ wega Ngai nĩ tondũ nĩ tũiyũkĩo kĩrĩ muoyo na nĩ ũguo tũigua waingĩrire Jerusalemu na nĩ wega nĩ tondũ wa ũguo wekire tiga tũkorwo na muoyo na tũtuĩke a kũiguithanio na ithe witũ nĩ wega nĩ tondũ andũ aya kũmathikĩrĩria ona megũcoka gũthikĩrĩria thutha ũyũ Ngai atĩ nĩ ũkũmarathima na kĩrathimo kĩa na igũrũ ona maũndũ marĩa mwathani ingĩkorwo nĩ ndoiga na matiĩko ma kũrehe kĩguni nĩ ũkũmeheria na nĩ gũtũma andũ megaire kana mathagumie kĩrĩa kĩngĩmaguna nĩgetha makuona muoyo ũtagathira wa tene na tene na mwathani tũkĩingĩra service ĩngĩ ya kũrĩa gĩathĩ nĩ ingĩhoya Ngai witũ ũtũteithie na ũtũrathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa ithe witũ na rĩa mũriũ na rĩa roho mũtheru amen mwathani rogocwo Jesu nĩ mwega nĩ mũtugi hĩndĩ Jesu okire gũkũ thĩ nĩ athire akĩrĩanĩra na arutwo ake hĩndĩ ĩyo ya gĩathĩ kĩa Bathaka na ciugo ciaragio nĩ Paũlũ thĩinĩ wa Korintho ikũmi na ĩmwe na ũtanathoma ciugo icio nĩguo tũhoe Ngai nĩgetha atũteithie tũkĩrĩa gĩathĩ gĩkĩ tulie nĩ kwenda ndũra kwenda Ngai Bwana asifiwe harĩ tũragwo atĩ mũndũ ũrĩa ũkarĩa gĩathĩ gĩkĩ kĩa mwathani na kĩ na njĩra itagĩrĩire ũguo nĩ kuga na njĩra ya kũnyarara nĩ andũ manyararĩte maũndũ ma Ngai ona ti kwaga ũmenyo mũno ta kũnyarara gĩtũmi kĩa atũmire ona andũ a Farisai na acio angĩ marĩ kuo maninwo na makue
ni kunyarara ki Jesu kunyarara Jesu nuikoro nwendete na mandiki matarigire God is love uko kinya nwendete kindu ni ugitungata ni wega twika maundu maya ni tondu wa kwenda Ngai na tutikanae kunyarara uria mathani aturite twike ni heke taru ngongirwara ri ndagitari na thia akandika karatathi niguo uria gwika niguo itho nyu ndawa kana uthii kauro mbica niguo karatathi getagwo prescription niguo riu Ngai agikwira wiki undu iyo ni prescription mwathani rogoco na ndukana nyarare prescription yao ya Ngai reke he mundu mwathire agituka atari mugitumumu gutuka ati Jesu aikire atia atire matari kana ikorora agithondeka ndoro wakeragia na andu akomba giguonaga Jerusi kumba ngima mundu uma muke uma gitumumu agika atia akimandikirerio maitho maria matumumu agitumumu maita maya na rio rizo riki ndoro aituma maita maya utumu ra kawaida na nutumu wa ndoro icoke mwatiri thie ti utwarwo ugethambe gatiki ciro wao tutiojaga ndo amutwarire no rekire atia na athie thamba ta makania honire kuru ni mundu athie keje kwira mathani niki wana niki matharau kai kwanja matana ni atia uraigua kuko uria werwe ika ona hinde Mariamu nyina wa Jesu mathire kiama kia mbere erire ndo atiriri uria kumwira mwike atia mwike andu mengarari muno na kuria na kunyarara na kuirana mathani ro tuteithie tutikanyarare uria turire twikage ona hira Jesu ari gukuthi erire tuke ikaga yu iri ciothe ningetha muthirikanage hagacoka hakaya mundu ungiroka kumuhunjire kingi ni atia na ndaramwira haria rutete ndeto icio ikaga yu nigetha mwike atia mundirikana mukaririkana gukia Jesu Kristo mutharabaini ate thakame yake ngaitirwo nigetha nie nawe tukona muoyo ti tondu wa wega witu koni kiguru ria wa tene ni mwega uria toni ndiri mwega uria ni ndo ari mwega mwathani rogoco ni tondu ndatigire maundu ma tene no ndatigire tondu wa ki wa thakame ya Jesu mwathani rogoco amen ona watigire maundu macio ni tondu wa thakame ni hira tukuria giathi giki ni kuririkana thakame ya Jesu na mwili ucio wake arutire ni tondu riu ni igongona ria kirikaniro kiria kieru na nikio Biblia ino ikoragwo na kirikaniro ikuru na kirikaniro kieru hau niho gaturu kohoro wothe hau niho gaturu kohoro wothe wa kirikaniro kiria kieru thakame ya Jesu ibuku-ini ria Korintho wa mbere 11 ni gukorwo nie ni ndamenyithirio ni mwathani uhoro uria ndamukinyeirie inyuĩ ati mwathani Jesu o utuku uria akunyanĩirwo oire mugate na arĩkia gucokeria Ngai ngatho akiwenyũranga akiuga atĩrĩ ũyũ nĩguo mwĩrĩ wakwa ũheanĩtwo nĩ ũndũ wanyu ĩkagai ũũ nĩgetha mũndirikanage ningĩ o ũndũ ũmwe irio ciarĩkia kũrĩo akĩoya gĩkombe akiuga atĩrĩ gĩkĩ nĩkĩo gĩkombe gĩa kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ thĩinĩ wa thakame yakwa ĩkagai ũũ hĩndĩ ciothe rĩrĩa mũrĩkĩnyuanagĩra nĩgetha mũkandirikanaga mwathani rogoco ũguo nĩguo mwathani atwĩrire twĩkage ũũ nĩgetha tũririkanage Jesu atĩ nĩatũkuĩrĩire Ngai rathima indo ici tũrarĩa nĩgetha tũnĩũndũ wa kũririkana igongona rĩrĩa warutire rĩmwe rĩrĩa kũigana nĩtwamũkĩra na ngatho thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru amen. Thakame ya Jesu, thakame ya Jesu, thakame ya Jesu nĩtheragia mehia. Thakame ya Jesu,
Thakame ya Yesu, thakame ya Yesu, nitheragia menya. Wathani rogoco ĩno thakame ya Jesu nyenda kũririkania atĩ ũngĩgathiĩ handũ mũkugua atĩ mũthire ngwatanĩro mwathani rogoco kana gũtarutirwo hĩtanĩre ũngĩkorwo kũrĩa thiaga nĩ ũrĩ ngwatanĩro na andũ acio na ũkũ no ũrĩ ngwatanĩro tondũ twĩ mũrĩmo wa Kristo no ngĩthiĩ handũ ũigue mũtiratwarana nĩ roho waku nĩ ũkwĩra ndũkarege thĩ kĩũtũ nĩ wagwatanĩra nao mwathani rogoco tondũ roho wa Ngai nĩ athiaga atongoria andũ tũrora atĩ nĩkĩo kĩa Ngai atarĩ othe matongoragio nĩ roho wa Ngai nĩkĩ nĩ ciana cia Ngai ũguo wĩkorwo nĩ ũtongoragio nĩ roho wa Ngai wĩ mwana wa Ngai na Ngai ndagareka ũthiĩ kũrĩa twagĩrĩirwo gũthiĩ mwathani rogoco ũyũ nĩguo mwĩrĩ wa Jesũ Kristo reke tũrĩ hamwe kũririkana mwathani mwĩrĩ wake waunangirwo nĩgetha tũgĩe na muoyo na tũgĩe naguo kũna nayo thakame ya Jesũ ĩitirwo rĩmwe na rĩa kũigana ĩitirwo nĩgetha tũiguithanie na ithe witũ nĩ atũtherie nĩ tũkũre kwa mehia-inĩ nĩ twanyua thĩinĩ wa itũra ithe witũ na rĩa mwene roho mũtheru amen. Ngai mwega na mũtugĩ tũcokie ngatho nĩ tondũ wa igongona rĩu warutĩre rĩmwe na rĩa kũigana mũtharaba-inĩ nĩgetha tũkorwo na muoyo nĩ wega mwathani tondũ andũ aya aku ũromarathima ũromatheria ũromahe wega waku ũromatirĩra gĩthithi gĩaku kũrĩa guothe mathiaga na maikaraga ũroreka matuĩke a kũgacĩra na gũtherema ĩreke matuĩke a kĩrathimo kũrĩa andũ othe marĩa marĩcemanagia nao na ũreke mwathani andũ makũmenye ũkĩhũthĩra andũ aya Ngai nĩtũcokie ngatho nĩ tondũ wa gĩathĩ gĩkĩ ũteithie mwathani arĩa matarĩ na hinya mahe hinya wa ngoro ciao ona maroho mao ona mĩĩrĩ yao nĩgetha mahote gũthiĩ rũgendo rũrũ ona nĩgetha makorwo na muoyo wa tene na tene na nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo tũcokie ngatho naguo wega wa mwathani witũ Jesũ Kristo na wendani wa Ngai na ngwatanĩro ya roho mũtheru irogethirwo na hingo ciothe tene na tene amen. Ngai wa mwaro mũrathima na mwĩke wega twarĩke service. Amen.